Nĩndakũgeithia mwĩrori wa Karavisheni ya Kameme TV nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa gatatũ wa kiumia gĩkĩ, na ngakĩhoka wĩna thayũ mũno makĩria kũrĩa guothe ũrerorera Karavisheni ya Kameme TV. Nĩ mũthenya ũngĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-Ini kũrĩa tũkoragwo tũkĩhungura matũũra matiganĩte, tũkaranĩria na andĩki aitũ a mohoro magatũmenyithia ũrĩa kaunti ciao cirathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura kũndũ gũtiganĩte. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, no wega ũtũrũmĩrĩre njĩra-inĩ citũ cia kwaranĩria, wambĩrĩirie na Facebook ya Kameme TV Kenya, kwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya kana @Gĩcimo Joseph 1. Tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere wega. Tũkwambĩrĩria na ndeto ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na bodi ya rũhonge rwa wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ rwa KEMSA nĩmatanyĩtwo gũkorwo magĩtigĩrĩra makĩrekereria kĩheri kĩa mogarũrũku na marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩtabania nĩguo kũgacĩrithia ũtungata thĩinĩ wa rũhonge rũrũ gwa kahinda ka mĩeri 10 mĩhĩtũku. Hamwe na ũũ, KEMSA ningĩ nĩmonanĩtie thitoo njerũ ĩrĩa megũkorwo makĩiga ndawa na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩakwo kwambĩrĩria kũigwo ndawa gwa kahinda ĩrĩ na ndawa cia mũigana wa ciringi bilioni 12.7. Tuthiĩ tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa rũhonge rũrũ rũrarĩrĩria. Realize that a lot of times even yourselves, you've not been to the facility, so maybe you don't even understand the kind of work that happens here at KEMSA. So I think this part of what we had committed to yourselves the last time we met in Mombasa, and we promise that over time we'll be calling you to engage you on progress within the organization, and also give you an opportunity to ask any questions that you might have, so that we can have a proper engagement with ourselves. I have a written, being a crucial entity within our national security institution, responsible for the comprehensive management of health products and technologies, encompassing procurement, warehousing, quality assurance, and the distribution of health commodities. The vitality of KEMSA to our national health and infrastructure cannot be overstated. Its functionality is paramount to the health system's efficacy and consequently to our country's development trajectory. In light of this, the KEMSA board has embarked on strategic initiatives aimed at transforming the authority into a more proficient entity within the health sector. This journey of transformation, initiated by the newly appointed board, began earnestly mid last year and has since made significant strides. The board's focus has been on dissecting and addressing systemic issues that have historically hindered KEMSA's performance. This meticulous approach has encompassed evaluation of short, medium, and long-term strategies to enhance operational efficiency across various domains, notably procurement, finance, governance and risk management, human resources, IT and support systems, warehousing and logistics management. As of mid-February, I am pleased to report that substantial progress across these critical areas, underpinned by strategic reforms and achievements. One, on strategic reforms, on people and human resource reforms. The board's assessment revealed a workforce grappling with demotivation and operational inefficiencies, significantly impeding the authority's ability to fulfill its mandate. This led to a comprehensive review and optimization of staffing levels, transitioning from an unsustainable 734 employees against establishment of 341 to the current 564 employees. Further, the board is working on developing new human resource instruments in the next 3 months to have optimal staff numbers for the authority, further fostering operational agility through strategic role realignment. So key achievements have been the development of the human resource instruments, comprehensive reshuffles across departments to enhance efficiency, and resolution of all pending staff litigation, reinstating a harmonious organization climate. Secondly, ICT support and systems. Acknowledging the outdated IT infrastructure, the board prioritized a technological overhaul, engaging University of Nairobi Enterprise Solutions to develop an off-the-shelf
ERP system designed to modernize KEMSA's operational framework. This was a key achievement that KEMSA had not been able to actualize over the last 11 years. The key achievements: the ERP system's development to support all facets of KEMSA's operations, including e-procurement and e-housing, has already been launched. Automation of performance scorecards and management reporting, enhancing transparency and decision-making processes. And thirdly, establishment of dashboards for order turnaround, stock status, order fill rates, and other management reports for visibility. And this for visibility by management, by the board, and even by the ministry. They're able to see the stock levels that are there and what we are running low on. Thirdly, warehousing and logistic management. Improvements in this sector have been geared towards enhancing distribution efficiency and reducing operational costs, critical for KEMSA's logistic operations. The key achievements: the operationalization of the Kisumu Regional Distribution Centers, which with the official launch on 6th of March 2024. So in 2 weeks, we'll be launching Kisumu as a regional distribution center, being the first regional distribution center for KEMSA. The operationalization of the Mombasa Regional Distribution Center by June of this year. So Mombasa will be our second regional distribution center to be launched in June. A strategic reorganization of the transport system, with new tenders expected to bring down the distribution costs from the current 1 billion shillings to 600 million shillings. This is based on the new transport policy that has been adopted by the board, geared towards reducing distribution costs and improving efficiency of the authority's last mile delivery. This means that currently we are doing 100% of distribution through third-party transporters. From May of this year, KEMSA will be doing 40%. The other government agencies will be doing 20%, and we'll only be getting the third-party transporters to do 40% of our business. Fourthly, procurement. The board has instituted comprehensive reforms in procurement practices, aiming to instill fairness, transparency, and accountability, ensuring value for money in all transactions. Key achievements: rigorous review and restructuring of existing contracts and supplier pre-qualification processes. This was aimed at eradicating single sourcing and monopoly actions. Thus, all contracts that did not meet the required threshold were procedurally terminated. Secondly, KEMSA has implemented a revamped supplier pre-qualification process designed to foster competitive bidding and ensure maximum value for money. The board instituted a lotting system in procurement, establishing an upper financial threshold that prevents any single bidder from monopolizing contracts. This strategic move has cultivated a competitive environment across all KEMSA procurement activities. By mitigating the winner-takes-all phenomenon, the lotting system distributes procurement opportunities among multiple suppliers for each item, enhancing the diversity and reliability of supply. As a direct result, this approach has significantly improved the availability of commodities and effectively mitigated the issue of stockouts. Thirdly, the introduction of robust monitoring and evaluation framework to bolster procurement integrity. Fourth, the e-procurement module, slated for completion by the end of March 2024, is set to significantly enhance transparency within procurement processes. This technological advancement will streamline operations, ensuring a more open and accountable procurement system. We have revitalized the leadership of the procurement department by assigning treasury staff through secondment and conducting a comprehensive reshuffle of the existing team. Further, we're in the final stages of appointing a substantive procurement director.
Maria ruhonge ruru rwa KEMSA makoretwo magikinyaneria gwa kahinda ka mĩeri ĩigana na mĩhĩtũku tuthie na mbere na thogore ya ciana cia mĩaka mĩnini kuria kaunti-inĩ ya Kajiado no ithiĩte na mbere na kuongerereka o gwakĩoro mũthenya na rĩu kũrerĩkana atĩ ciana cia anake nĩcio cihutĩtio na njĩra nene nĩ thogore ĩno kuona aingĩ ao nĩo makoragwo makĩrĩithia mahiũ na kũrĩa manyitagĩrwo mĩgwate ũndũ ũyũ na nĩguo rĩu ũcũngĩrĩirie anyiti itemi matiganĩte kũgĩa na gĩikaro na nĩguo kũgathĩka mĩtaratara ya gũkorwo makĩhukia kaimana thogore ĩno ya ciana. Christine Musa mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa Kajiado no ndĩrenda tũnyitanĩra nake. Musa, tatumenyithie ndeto ĩyo ũrĩa ĩhana. Thengio muno gĩcimonera kwamũkĩra na njĩra njega biũ, na ni kongamano tu ambalo linaendelea la wadau mbalimbali ambao wanazungumzia swala la ajira kwa watoto. Hawa ni watoto ambao hawajafikisha umri wa miaka 18 huku jimboni Kajiado. Ni idadi ambayo inasemekana kuongezeka kila uchao, na moja kwa moja ni washirikishe baadhi ya wadau ambao wamefika katika kikao hichi waweze kutueleza zaidi. Nitakuwa na kukaribisha daktari uweze kutueleza pale hospitalini mnakutana na visa vya magonjwa ama hatari ambayo imetokana na kuajiriwa kwa watoto ambao hawajaweza kukomaa. Tutakuwa natazama mbele. Asante. Kwa majina naitwa Karen Kamau, nafanya na Wizara ya Afya Kajiado County na nashughulikia changamoto ambalo kwa Wizara ya Afya inahusiana na dhulma za kijinsia na pia maneno ya watoto kudhulumiwa kwa njia zozote, ambayo kwa sasa tumeona njia ambayo Kajiado tunaona ni ya kwamba vijana na wasichana wanadhulumiwa kwa njia ya kufanyishwa kazi wakiwa wachanga, na kufanyishwa hii kazi inawadhulumu kiafya. Na kama Wizara ya Afya tumeamua kufanya kazi katika kuungana mikono na sekta tofauti na mbalimbali katika kaunti hii letu la Kajiado ili tuweze kumaliza hili dhulma kwa watoto. Tunapozungumzia pengine ajira kwa watoto wadogo, wasichana wanafanya kazi gani pengine kwa idadi kubwa, kazi ambayo hawafai kuwa wanafanya, na vijana wanajihusisha na shughuli kama zipi? Kwa wasichana ambao tumepata ya kwamba sababu ya lile jangwa lilikuwa la drought kwa miaka 4 ambayo tuliona Kajiado, tumeona ya kwamba wasichana wengi wameozwa na wakapelekwa kufanya kazi za kinyumbani. Haswa sana utapata wanafanya kazi za kinyumbani huku ambao towns kama Kitengela, Rongai, Ngong, kwa nyumba za kifahari, na wanafanyishwa kazi wakiwa miaka michache sana. Wanafanyishwa kazi hata kutoka miaka 12 kwenda juu, na hao ni watoto ambao wanafaa kuwa shuleni ili wasaidie familia yao kupata hela. Na kwa vijana tumeona ya kwamba wanafanyishwa kazi ya malisho, kwenda malishoni, na hiyo pia imechangia sana changamoto ambayo tumekuwa tukipata ya malnutrition na matatizo ya kiakili kwa vijana. Na pia wamejiunga na vikundi ambazo zinaenda kuchota mchanga na kufanya hiyo kazi ya sand harvesting. Wengine pia tumeona kwa vijana wamejiunga na kwa kazi ya bodaboda na transport industry, hii kukua mpaka manamba. Na hayo sasa ndio imehitaji tuweze kufanya kazi pamoja na wizara tofauti na partners tofauti ili tuweze kuleta hiyo changamoto kwa uwazi, ndio tuweze kuliaddress kutoka pale kwa boma hadi katika wakubwa wetu katika kaunti. Asante sana. Niweze kumshirikisha msimamizi wa watoto jimboni Kajiado aweze kutupa takwimu. Pengine utatuambia takwimu kufikia sasa kwa mwezi huu pekee, kutoka Februari kuanza hadi leo tarehe 21, mmepokea kesi ngapi ambazo zinahusu dhulma za watoto, na kati ya hizo kesi ni ngapi ambazo zinahusisha pengine ajira kwa watoto? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Cosmas Karera, na nĩ ndĩ ofisa wa ciana gũkũ Kajiado, na wĩra witũ mũnene ta ofisi ya ciana nĩ gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciagĩa na kĩhoto na ciagwata kĩhoto kĩa mũndũ kĩrĩa twĩtaga human rights, na tena ta mwana arĩ na kĩhoto gĩake mwanya mwanya.
na wĩra witũ mũnene makĩria ta obici ya ciana tũkoretwo na mathĩna maingĩ gũkũ Kajiado, ciana ikĩona mathĩna maingĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa mira kana kuga rĩa tugaga mira na tamaduni cia Maathai nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria ciana mana makĩria ciana cia tũirĩtu tondũ mwana wa mũirĩtu gũkinyia mĩaka 10 gũthikinya mĩaka 14 nĩ atwaragwo kũrĩa tũgakũruithio na kũringana na watho matiagĩrĩire, na mwana wa Maathai arua atuĩkaga nĩ ta mũndũ mũgima na mũndũ ũcio rĩu agĩrĩirwo nĩ kũhika na atuĩke mũtumia, na atuĩka mũtumia maita maingĩ nĩ kũgĩa mwana na no kinya ta mũndũ ajukumike kana arute wĩra wa gwethera mwana ũcio, na hau nĩho mwana rĩu wa mũirĩtu aingagĩrĩra wĩra wa kũruta wĩra wa mũndũ mũgima no mwana. Ningĩ nĩ tũkoretwo na ũhoro wa kũrĩithia twana tuitũ twa tũhĩĩ tũkoretwo tũkĩrĩithia mũno tondũ wĩra wa Maathai mũingĩ wa kũrora ng'ombe, na ng'ombe icio irĩithagio nĩ tũhĩĩ na tũhĩĩ na nĩ ciana iria itarathiĩ thukuru, na ningĩ Kajiado nĩ gũkoretwo atĩ ciana nyingĩ itirathiĩ thukuru o ta ũrĩa mũronete kinya ngathĩti-inĩ ona ng'enda-inĩ cia ndeto atĩ ciana nyingĩ tũrĩ na ciana 10,000 out of ciana 60,000 citathiĩte thukuru. Twarĩrĩria mweri ũyũ rĩ ciana iria mũhotete kwamũkĩra kesi ciacio nĩ cigana na iria ciratuĩka ciraruta wĩra matagĩrĩire kũruta nĩ ta cigana? Kinya rĩu hau tũkinyĩte mweri wa 2 na mũthenya mweri 21 nĩ tũamũkĩrĩte ta ciana 219 ũguo, gatagatĩ ga ciana icio 219 kana 219 ũgakora ciana 41 ciana icio either itirathiĩ thukuru na kwa itirathiĩ thukuru ci mawĩra-inĩ, ũgakora mwana ũcio nĩ kũrĩithia ararĩithia, ũngĩ ũkerwo nĩ house girl, ũngĩ arendia maĩ, na ũngĩ ũramũkora atĩ nĩ matunda arendia gũkũ taũni, koguo mwana ũcio kwaria ma nĩ wĩra araruta, ndarĩ thukuru no nĩ wĩra araruta. Na makinya marĩkũ muoete kuona atĩ nĩ mũra protect mwana na gũkinyĩria rĩu community ĩramũkĩra ndeto ĩno atĩa? Mbere biũ tũkwona kwanja mwana ũrarutithio wĩra, mbere biũ twambaga kuoya mwana ũcio tũkamũtwara handũ egũikara atekũrutithio wĩra, na nĩkĩo tũkoragwo na indo ta rescue center, na thutha ũcio tũkarũmĩrĩra mũciari wa mwana ũcio kana caregiver kana guardian wa mwana ũcio nĩgetha akinyithio ikinya rĩa watho, na nĩ tũnyitanagĩra makĩria na borithi na igoti nĩgetha tũtigĩrĩre mwana ũcio nĩ agwata kĩhoto gĩake kĩa mwana. Thutha ũcio ningĩ nĩ tũthiaga mathukuru-inĩ gũthomithia ciana, na nĩgetha onacio tondũ ciana nĩcio imenyaga ciana iria iraruta wĩra na ciana iria itarathiĩ thukuru, nĩgetha cigatũrehera riboti na nĩgetha tũkahota kũrũmĩrĩra tũgatigĩra ciana ciothe nĩ ciacokio na thukuru nĩgetha itige kũrutithio wĩra. Thutha ũcio nĩ tũthiaga ithuĩ ta obici ya ciana gũthomithia aciari, na makĩria aciari tũmetaga kinya mĩcemanio ya aciari thukuru-inĩ, kanitha-inĩ, ona kinya gũkũ baratha-inĩ cia cibũ nĩ tũmathomithagia atĩ no kinya mũciari ajukumike na arute wĩra wake ta mũciari wa kũmenyerera ciana ciake na kũrora ciana ciake, makĩria itigarute wĩra, ithiĩ thukuru na igwate maũndũ marĩa mothe ciagĩrĩirwo nĩ kũgwata. Thutha ũcio ningĩ tũnyitanagĩra na andũ othe arĩa marutaga wĩra wa kũrora ciana na makĩria NGOs na CBOs, na nĩgetha tũkanyitanĩra twĩ hamwe nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mwana wothe nĩ atigithio kũruta wĩra na nĩ agwata ihoto ciake cia mwana makĩria gũthiĩ thukuru. Thengio mũno nĩ kwaranĩria na Kameme TV na kuma mwena wa Kajiado gũkorwo gĩcokia mwaro waku gĩcimo. Nĩ ngatho Christine Musa kuma kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩwe gũkorwo gĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga kwamba gũikĩria, no nĩndĩracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Riorere gushini no imwe kwa imwe sheshenine ya Kameme TV muthegi wa rurere. Ndacokereria na nigetha tuthie na mbere na tabarira ya Ndurumeni Matuura-Ini. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph, na ũgĩgĩtwĩraga mwena ũrĩa ũrerorera ũkĩrĩ. Tuthie na mbere na thutha wa igoti gwathana kaguka ka ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Daniel Arap Moi na ũrĩa wĩkaine ta Collins Kibet Moi gũkorwo akĩhe ũrĩa warĩ mũtumia wake Gladys Jeruto kĩgĩna gĩa ciringi milioni 1.5 arĩ ta njĩra ya ũreri wa ciana ciao. Rĩu Kibet nĩ aregire kũhingia watho ũyũ wa igoti, na rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie Jeruto gũkorwo agĩcoka igoti-inĩ rĩa Naikuru akĩenda kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgĩthingatithio. Wanjeri wa Kariũki nĩ mwandĩki witũ na nĩ ararũmanĩrĩra na cira ũyũ. Wanjeri geithĩka tũmenyithie cira ũcio harĩa ũkinyĩte na hihi gũkũhanĩka atĩa arega kũrĩha mbeca icio. Kiuga tukire thiini wa igoti mucini munene wa Naikuru kuria hau gabere tukiuma igoti-inĩ rimwe guku thiini wa igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Naikuru kuria gukiuma na cira uria ukigwetagwo wa kaguka ka uria wakiri president wa bũrũri wa Kenya niwe Daniel Toroitich Arap Moi, na kaguka gaka gĩtagwo Collins Kibet Moi thutha wake gukorwo akiregana kana gukorwo akirega hihi gukorwo akirora ciana ciake iria magĩire na mutumia uria wakiri wake na uria ukikaine ta Gladys Jeruto hihi ayoka kumenya hihi tondu ciro ni waikorirwo ugituo igoti-inĩ na ugituika ate mundu ugwetwo Collins ni afati gukorwo akinengera Jeruto na ciana ciake igĩrĩ mũigana wa ciringi milioni 1.5 o mwaka nigetha akihote gukorwo akirera ciana ciake thutha wa eri aya gukorwo magitigana. Na hihi ni undu uyu mundu ugwetwo Jeruto ni agicokirie thiini wa igoti rĩrĩ na agikorwo akiuga hihi ndakoretwo akiamukira kĩgĩna gĩkĩ kuma
kuri Collins yakienda kumenya gitumi gya Collins kwaga gukorwa akimanegera kigina giki hihi tuteguteka hindire giko tukorwo tukinyitanira na Gladys na gitucorere mbica hihi undu uria waikorirwo githie na mbere na hihi niki kimukinyitie thiini wa igoti riri muthenya wa muthe. Labda karibu kwenye runinga ya Kameme. Leo tumeenda kotini na tukaona jaji amesema kuhusu ameongea kuhusu kesi yako. Labda kabla mfikie leo ni lile kiliibuka. Asante. So you'll permit me to speak in English? Nitachanganya. So hii kesi tumeileta kotini mwaka wa 2021 kuhusiana na watoto ambao tumezaa na Collins Moi ambaye ni mjukuu wa mzee Moi vile mnavyojua, na sababu ya kuileta hii kesi kotini ni Collins amekuwa how do we say it, not taking his responsibilities seriously. Basically kusema kwamba ameniwaachia kazi zote za watoto, ikiwa ni masomo, matibabu, malezi na mengine, na nikawa nimelea hawa watoto kwa miaka 10. Tumeanza hii kesi walipokuwa na miaka 9, mdogo akiwa na miaka 9 na mkubwa akiwa na miaka 11. Tukakuja kotini. Kama mama uweze kukaa na kuangalia kwamba watoto wako hawapati haki na ujui mwenzako kwa nini hashughuliki. So nikaanzisha hii kesi 2021. Tumekuwa na msukosuko, mara DNA, mara nini, zile tu vitu za kawaida, changamoto ambazo watu hupitia. Finally anyway, kesi kaisha 2022 ambapo I won the case, and it was given some responsibilities kama kusomesha hawa, kuwapea matibabu na a shared responsibility ya entertainment. And since then, that was in June 2022, hadi wa leo sijaweza kupata hata senti kutoka kwake. Hajashughulika na malezi ya watoto, hajakuja kuangalia ili tu isipokuwa kuwa giving them promises. I will do this, I'll do this. And with children, anything you tell them, they take it seriously because they believe it's coming from a parent, So imefika mahali yenye watoto wamekuwa wakubwa, wamemaliza primary, wameenda kwenye secondary, na hata hivyo atijaona seriousness yake. So nimerudi kotini claim what was awarded to me, and especially now that the children are still at home, they haven't gone to school because that was his responsibility. So ndio nimekuja kotini kuulizia kama inawezekana basi turudi kwa ile kesi, tuifungue, tuangalie kwa nini amekataa hayo majukumu. So that is the reason why I'm here today. Labda hii kesi imesikizwa leo, na labda umepewa mwelekeo upi ndio watoto wako wawili wapate haki? Mpaka wa sasa I think what we are waiting for is hakuweza kuja kotini. Siwezi kusema kwa sababu gani, na ndio maana tumepewa tarehe mpya ya tarehe 6. Tumesikia kwamba hakuwa amesikia kwamba tuko kotini leo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tarehe 6 atakuwa hapa na atajibu kwa nini hajaweza kufanya hizo vitu. Manake nimetumia mbinu zote zile zilikuwa ambazo ningeweza kumwambia anisaidie na amezipuuzia. So nimeona nirudi kwenye sheria so that I can at least get justice for my children. Asante. Kuria wa gicimo na murori wa Kameme TV ni wakeigwira kiu ni kihoto kia muciari iya githingata ithe wa ciana ciake niwe Kaguka Kaure wa president wa bururi uyu niwe Daniel Toroitich Arap Moi agikorwo akioya ikinya riake ta muciari wa mundurume na akorwo hi agihe ciana ciake kihoto kiria mabataretio nikio ugo wakorwo kiugwa Gladys ni agikorwo akiuga ati ni akoretwo akirera ciana ici kwa hinda ria miaka 10 ategwetha uteithio kuma kuri Collins no hindi akiona ni hinda ni ikinyu thutha wa igoti gukorwo agitikirio kana kumwatha gwatha Collins yakorwo akirora ciana ici na akorwo agicithingata na njira iria yagereire no nginyagia kuma mwaka wa 2022 nginyagia muthenya wa umuthe Gladys akiuga we na ciana ciake matikire magikorwo makiona uteithio o wothe kuma kwi Collins ni cira tugugithikagiriria hau gabere na gwagituika ati Collins ni abatie gukorwo agikinya igoti ni tariki 6 mweri ukite yakorwo agitariria niki gitumite akorwo akia
akaga gukorwa agifuata kana agifuatirira uria agikorwa kiro ni igoti niyo tugitaga na kimonimoni ndaje agikorwa kiuga niyo tugitaga na contempt of court na agikorwa agikinya thini wa igoti tarikisho ihi watho ugikana jaji ni agikorwa akiheana watho ugi wa gukorwo mundu gwitwo Collins agiethanwo nake na kuwa akirwa kiuga ihi ni akiugire ati ndagokoretwo ndakimenyete ati ihi ni afati gukorwo agioka igoti ni muthenya wa muthi na jaji agikorwa akimaigua we na wakili wake na agikiheo tariki 3 mweri tukite akorwa agikinya igoti ni getha agikorwa kiuga kiria gitumi giake ya gukorwo ategukorwo agitangikira ciana ciake ta uria athitwo ni igoti aikonduri na kiuria kuria reke gucokeria mwaro ria kwani wa Njeri wa Karuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. Aya tukima kuria kaunti-ini ya Naikuru tuthie ginya kaunti-ini ya Laikipia na yarita njira ya gukurana taranda cia waini na utungi wa nyimbo mucii-ini wa kuhonokia ciana wa airetu kuma miciirite hotete wa One More Day tauni-ini ya Doldol muini umwe riu wa kuma kuria bururi-ini wa Ngeretha ni ambiriirie studio ya nyimbo thiini wa mucii uyu thukuru uyu urarugurio muthenya wa umuthi na kuria ukuhe kanya airetu ukorwo makigacirithia iheo ciao cia waini. Paul Mwaniki ari mwena ucio. Mwaniki geithika tumenyithie mihango ya kinye Nĩ kwega mũno gĩcimu na otoguo atarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũ mwena wa Ndondo na toguo mwĩroreri wa Kameme TV arona thutha wakwa. Ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa yakĩtwo na ĩgũkorwo kirehe hamwe kana igikorwo na indo iria cihuthikaga thiini wa kurekodi nyimbo niguo gukuria taranda cia airetu aya aria mahonokagio kuma kuri ihiko cia kiahinya. Tukorwo tukiaria na afitha umwe wa mucii uyu niwe James Kariuki kana Kiki. Hihi tutaririe mucii uyu uria ukite no wakite na ugukorwo giteithia atia ciana ici kuona nyingi ciacio cikoragwo ciumite thiini wa kuhonokio ihiko ta ici ni ciana cikoretwo igereire maundu maritu na nitwe nyimbo ni gucagirira na ihonagia ngoro. Twambiriria hamaretwo njitagwo James Kariuki guku kwa ciana ni twakirwo nyumba ya ciana ya kuina nyimbo na mucio nyumba ino yakitwo ni athungu kuma bururi wa Ngeretha metagwo Curative Music Foundation na guku ni marehe ginya instrument icio cia kuina na ciana ni irifundithagia na toria tuwi nyimbo ni dawa ya ngoro na ciana ici taru ciko ciumite micii na mathina rĩngĩ nĩ cirenda kwarĩria andũ akũrũ na cikumarĩria through kuina nyĩmbo. Na hihi mucii uyu kuona atĩ ciana nĩ nyingĩ cia airetu gũkorwo ikiguna o ciana iria cigũkũ kana nĩ gũkorwo ikiguna nginya ikundi ingĩ cia atumia kana aini? Gũkũ mucii uyu nyũmba ĩyo yakĩtwo ĩkorwo ikiguna nginya ciana cia nja ta macukuru iria cirĩ around tondũ nĩ marĩ na kĩndũ marathoma gĩtagwo CBC na nĩkuo kwĩna nyĩmbo nĩ marĩũkaga gwĩbundithia gũkũ na community nginya arĩa aini arĩa a gũkũ community nĩ marĩũkaga kũrekondi nyĩmbo ciao gũkũ kĩoguo gĩkorwo rĩmwe ũteithio wa community ya area ĩno yothe. Thank you muno tukorwo tukiaria na umwe wale amegukorwo makigunika. Karibia hapa tani patueleze labda hii nyumba ya nyimbo ama ya muziki. Wewe kama msichana ambaye ameokolewa kutoka kwa ndoa za mapema ambaye amelelewa katika hii mji ni ya manufaa gani kwenu kama wasichana katika eneo hili? Kwa jina kamili. Kwa majina yangu ni Miriam Tanipa, moja ya kati ya wasichana wale tulioweza kuokolewa katika ndoa za mapema na utohara. Na ninasema nina furaha kubwa zaidi siku ya leo kwa kuwa na darasa hili la kurekodi nyimbo na itaweza kuleta watu pamoja katika community hii ambao watu hawajakuwa wakikubali wasichana kuokolewa. Wanasema wasichana waoleke wakiwa wadogo kwa sababu hiyo ndio culture yetu. Sasa ninafuraha kwa sababu tutaweza kupata pahali ya kutoa nyimbo kama talanta zetu, tuweze kuambia kwa nyimbo kwa kupitisha message kwamba ni vizuri tusome, na kwa sababu kuna wale wengine ambao hawajabarikiwa kwa kusoma, kwa kuelewa masomo, wana talanta zao ya kuweza kutoa nyimbo na wataweza kusaidika kwa hii studio, wataweza kuimba na tutawaona kama wale wasanii wale wengine ambao tutakuwa nao siku ya leo na tutaweza kuwa pamoja na tutaendelea zaidi. Na nashukuru sana. Asante sana Tanipa. Tunaweza kuongea na mkurugenzi katika area katika tunajua niwe ugukorwo urugamirire nyumba ino ya rwimbo. Hihi ni maundu mariko mugukorwo mukirumirira kuona ati airetu ya nimegukorwo magiteithika muno makiria kuma muthenya wa muthi riria nyumba ino kana studio ino irarugurio? Twambie na ritwa riaku. Kwa maitwa njitagwo Ngina, ni manager wa institution ino
nyumba ĩno ĩgũtũteithia tondũ ciana ici rĩmwe na tũcirehaga cirĩ nene itangĩhota gwĩka atĩa gũthiĩ cukuru. Rĩu gũcirehe haha nĩ ta gũcihe a new hope, gũciteithia icoke cione ona no tũroraga maũndũ marĩa mangĩ. Ta thaa ici tũrageria gũkũria ciana taranda-rĩ, nĩ tũraheana message kũrĩ ithuĩ, kũrĩ community, nĩguo ũrona mũthenya ũyũ twĩtĩte both airĩtu na tũgeta nginya community nĩgetha mamenye ku embrace project ĩno. Tũrageria ku display message kahora kahora in a way ya kũina nyĩmbo. Ciana ici nĩ kũhota gũkorwo ona cigũkũhota gũkorwo ciki express themselves through music, na gwĩciria ũguo nĩ tũkũhota kũmateithia gũkũra andũ marĩ a bata. Thengio mũno toguo watarĩria kana o toguo waigua mwena wa studio nĩ atĩ nyũmba ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene mũno to kũrĩ ciana iria ci thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, no nĩ nginya kũrĩ ciana iria ingĩ ci mathukuru marĩa marigithĩrĩirie. Nĩ tũĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ kũrigicĩirio nĩ thukuru ta wa Dodo Boys na wa St Francis Girls marĩa marĩkoragwo magĩũka gũkũ thĩinĩ wa studio ĩno kũrekondi nyĩmbo ciao, na oho gũkũria taranda nginya cia drama. Andũ arĩa angĩ megũkorwo makĩgunĩka nĩ arĩa marakũria taranda ici kana tuge arĩa mena taranda thĩinĩ wa nja, onao nĩ megũkorwo makĩgunĩka. Na oho ikundi cia atumia tũkĩririkana atĩ mwena ũyũ wa Laikipia ya rũgongo nĩkuo gũkoragwo na kĩrĩa na ndũrĩrĩ cia arĩithi, na nĩ tũĩ ũrĩa makoragwo mahĩmbĩirie ũini wa nyĩmbo cia gĩtene. Kuma gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Dodo, ĩno nĩ kaunti ya Laikipia, kaunti namba 31. Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki, ngĩgũcokia kũrĩ we Gĩcimu mwena wa studio. Thegio Paul Mwangi, airĩtu acio magĩteithĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere, ũthuthuria wa postmortem ya mwĩrĩ wa Kevin Kiptum nĩ ũtanyĩtwo kũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Eldoret. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ mũthũrĩmi wa thirikari ũrĩa wĩkaine ta Johansen Odur, gũkũ mathiko make magĩtanywo gũkorwo makĩhanĩka wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Duncan Wanga nĩ mwandĩki witũ na nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Dan Wanga, tũmenyithie harĩa ndeto ĩyo ĩkinyĩte na hihi mĩbango yothe ya kũhurũkia Kiptum ĩkinyĩte ha. Nĩ wega mũno Gĩcimu ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu ĩrĩa ũĩ kaunti ĩno ĩkaine mũno na njorua cia menya mũno cia njĩra ndaya, na njorua ĩmwe nĩ hotete kũhurũka kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu na kũratuĩka ahota gũkorwo agĩthikwo mwera hĩndĩ ya Juma kana Friday wiki ĩno tũrĩ na njorua ĩno nĩ ahotire kuna record ĩrĩa yanyitĩrĩirwo nĩ Eliud Kipchoge. Nĩ ũramenya Eliud Kipchoge ateng'eire mathaa merĩ na ndagĩka ĩmwe, ũyũ nake wiki igĩrĩ thiru nĩ arahotire kuna record ĩyo thutha wa arĩa marũgamĩrĩire mahenya kuga atĩ record yake nĩ ekĩrirwo mũkonde, kuonania atĩ ateng'eire mathaa merĩ na ndagĩka 35, kuonania we nĩwe thaa ici ũnyitĩrĩire rekondi ya mahenya ma njĩra ndaya, na mũtino wake wonekanire hakuhĩ na mũciĩ wake kũrĩa Flat mũthenya wa ũtukũ wiki ĩmwe na nuthu thiru, ũguo ndahotetwo gũkorwo onete ona mbia cia rekondi ĩyo aunire. Na kũratuĩka ngari nĩ aumire hanini barabara-inĩ ĩgĩthiĩ kĩringa rũgĩka, hau naho ĩgĩthiĩ kĩringa mũtĩ, kũringana na borithi na kũringana na ithuĩ twathire tũkĩona ũrĩa ngari ĩyo yagĩthũkirio mwena wa ndereba, mwena wothe nĩ wahotire gũthũkio, na mwena ũmwe ndwathũkirio mũno nĩ mũtino ũcio ũrĩa watũmire njorua ĩno Kiptum hamwe na kocha wake ahote gũte maica mao. Na kũratuĩka wiki ĩrathirire nĩ kũrakorirwo na ndagĩtarĩ ũrĩa okire gũthuthuria gĩtũmi kĩa gĩkuũ gĩa kocha, na akiuga kĩrĩa gĩatũmire akue nĩ gũkorwo nĩ atihirio mũno kĩongo, thakame kiura mũno nĩkĩo gĩatũmire akue. Na gũtuĩka famĩlĩ yake nĩ yareganire na ũhoro ũcio, akiuga rĩrĩa mwĩrĩ warutirwo hau ndarĩ mũtihie mũno, no ndagĩtarĩ akiuga nĩ maũndũ marĩa matangĩoneka na maitho ma nanja, ũguo atihirio na thĩinĩ, ũndũ ũrĩa watũmire kocha wake akue na gũkorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Rwanda. Na njorua ĩno yakoretwo ĩgĩthiĩ kũrĩa Rotterdam kũhota gũteng'era na kũu nĩguo mathiĩ macindane kũrĩa Paris na njorua ĩrĩa yanyitĩrĩire rekondi ĩyo Eliud Kipchoge hamwe na
mutengeri ugi wetagwo Chumo ugu ni andu atatu meregerirwo gukorwo magithie gutengera na makoretwo makihariria mahenya macio niguo matengere thi wa ndagika kana mathaa meri maria moikaine muno tondu thutha wa kuna rekodi iyo maugite marenda kuiga rekodi ingi itari yaigwo thi ngima uguo riu gikuoni kia muoya atana atene kolia eregerire gwika tondu ni akoretwo agitengera muno na gwika makiharirie muno undu wa kiha muno uria wote bururi ino na president ni ugire akirwo nyumba iria irathie na mbere gwakwo maugite magwaka thi wa thiko ithatu na gukinya thaa ici no irathie na mbere gwakwo tukirigirira gukinya muthenya wa Friday nyumba ni gukorwo yarika na thaa ici twi thibitari-ini haria mwiri ucio urathie na mbere gwikirwo uthuthuria ni ndagitari munene niwe Johnson Odur na twakirwo tuthie haraihu hanini niguo tumahe kamweke kanini gakuhota gwika uthuthuria ucio niguo mahote kumenya niki giatumire njoru eno ehote gute maisha make na gali thini wa gali o mari andu atatu kocha Kiptum hamwe na mundu umwe ulia arakiuga kiria giatumire kuringana na ripoti cia borithi arauga gali oni athiete muno na ni ageretie kwira Kiptum ndagathie muno tondu gali ni agithire muno no ari mucerere kuhota kwaga gutwara ngari uguo ya fataire uguo ni maundu maria marathie na mbere kuri andu matwikire tene macereire ithe andu acio ni mekinyirie borithi kuga kiria giatumire macerere ithe na magetherio theri makiuga matiari na ni undu urathie na mbere na guthuthurio tutingikiuga muno uhoro wa andu acio ana uguo twetera tuone uria ndagitari munene agukorwo agitwira na uthuthuria uria agakorwo enaguo niguo tukihote kumenya kiria giatumire Kiptum ahote gukua kana kiria giatumire ahote kuona mutino uyu wa farafara uguo tukorwo tugikia maitho tukumrera mohoro maya na maingi thiini wa mohoro macio mangi maria maroka Gicimo uguo die na maingi kuma kaunti-ini wa Uasin Gishu tia ucokia studio kwe Gicimo ritwa riakwa ni Duncan Wanga. Nĩ ngatho Duncan Wanga na muthenya wa umuthi ntugukirumanirira na riboti iyo tumenye uria maumirira mau mekuma mahana. Tuthie nginya kure kaunti-ini ya Kirinyaga na thutha wa ruhonge rwa ucirithania guthundura mubango wa kuiguithania aria mari na macira matiganite thiini wa magoti na njira ya kwaraniria riu kaunti-ini ya Kirinyaga mubango uyu no uroneka guthie na mbere ugiciaraga matunda muno makiria thiini wa macira megie migunda na kunyihanyihia macira thiini wa igoti muingi riu no uthiete na mbere na kuhinyiririo mathie na mbere na kuhimbiria mubango uyu ta uria mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaini wa Kiarie araraniria na muingi mwe na nyiti temi matiganite Wainaina mwaro kuriwe Aya thengio muno na umuthi kaunti-ini ya Kirinyaga gukirikania ati ruhonge rwa magoti guko bururi-ini ni makiriga gukiruguria mubango wa gukorwo magikiguithania andu ringi andu aria maragitora cira igoti-ini na magikiona ni wega no magikorwo magikiguane nja wa igoti magikorwo makiguithania gitagwo mediation na kaunti-ini ya Kirinyaga igoti-ini ria Kiruguya ni gikiriga gukiambiriria miaka iri mihituku na ni mubango ugikoretwo ugithie na mbere ni kuona ati andu aya magikoretwo magigiuka na cira wao magikorwo magikihoya igoti ithuĩ no tukiguane mwena wa nanja kuria magikiheo mundu ria ugikorwo togurita mediator agiko ikimaiguithania na riboti igako igicokio igoti no niguo tuiko tugiithirania ici makiria gatuko tukinyitana no mwe wa mediator saya gitagwo Mr Mutito yetaririe uria maundu makoretwo magithie process ino ya mediation ikoragwo ikihana atia na rĩngĩ kana nĩ gĩciarĩte matunda thengi muno Mr Mutito guko kene station ya Kameme TV yo ikĩambĩina marĩtwa maku no gĩtũmenyithie process ino ya mediation kana mediation nĩkĩ kuria rĩngĩ matangĩkorwo magĩkinyita kiria kiragĩthie na mbere ni wega rucini rwega jitagwo James Mutito na ngoragwo ndi muiguithania kana mediator na rũthiomi rwa Gĩthũngũ oho ni ngoragwo ngiruta wira wa ũtarani kana counseling thiini wa Kirinyaga kiro gĩa supervisor na uhoro cio wa mediation wa gweta ni undu mwega muno ukite ruhonge-ini rwa judiciary kana magoti tondu ni gikiro kiega muno na andu ni magenu ko makinyita undu ucio na moko meri tondu ni urateithia na ni Kenya iri yothe tondu wambiririe mwaka wa 2016 ruhonge rwa judiciary na katiba ino njeru na ni tuonete matunda maingi kuma igoti ria Kiruguya riria ngoragwo ngihudumira ta muikariri gite wa mediators na makorwo mekuo ni tuote makinya manene muno tondu ruhonge rwa judiciary ni tuteithiririe muno fairo iria ko tuiguo miaka mingi
aria mokaga magoti-inĩ nĩ makoragwo magĩtũmwo kwĩ mediator kana mũiguithania na makaheo nafasi ya gũthomithio merwo kũiguithania nĩ kwega, na kwa mũhanĩre fairo ĩyo menayo kana cira ũcio menaguo ũkaga moko-inĩ ma mediator ũhĩtũkĩirio kwĩ jaji ũrĩa wĩnaguo kana magistrate ũrĩa wĩnaguo akawandĩka nĩ watũmwo kwĩ mediator, na mediator nake aheo fairo ĩyo kana ndanengerwo fairo ĩyo tani ndacagũrwo nĩ igoti nĩ ngũikara nayo thikũ 60. Icio nĩcio njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩta andũ acio maikare thĩ ndĩmateithie kwaranĩria, na niĩ ta mediator ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩtua cira ona hanini. Koguo mũingĩ no ndĩwĩhoe mamenye atĩ mediator ndatuaga cira. Mediator nĩ gũikaria andũ thĩ akamatarĩria ũrĩa mangĩaranĩria, akorwo nĩ mũgũnda maragayana wa ĩka 2 na nĩ andũ 7 makamenya mũndũ point iria egũkua egũthiĩ nacio na makaiguithania, maiguithania tũkandĩka ũiguithanio ũcio nĩguo wĩtagwo mediation settlement agreement na othe magacaina na macaina kana marĩa kĩrore tũgacokeria ripoti ĩyo jaji ya igoti rĩrĩa fairo ĩyo kumĩte, nake jaji amĩoe nĩ aroraga ũndũ ũcio kana nĩ ũrekirwo ũrĩa wagĩrĩire, akamoria ũrĩa maraiguithanirie na mahĩtũkia atĩ ũguo nĩguo maraiguithanirie, ĩgatuĩka court order na ĩkambĩrĩria process ya gũtwara gwa Kenya Gazette na andũ magacoka cira ũcio ũgathira. Kwĩ macira matũĩte igoti nĩ mĩaka mĩingĩ, naguo nĩ marĩ njĩra ĩngĩ tiga iho ũrĩa ngwetire jaji nĩ agũtũma fairo kũrĩ mediator. Kuri andũ mũndũ no oe guoko na igũrũ igoti-inĩ ahoe jaji rũtha rwa fairo yao twarwo kwĩ mediator, tondũ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno cia gũka cia thabarĩ ciao cia marĩa makoretwo magĩka na fairo ĩyo nĩ neagwo mediator. Kuri ũndũ ũngĩ ingĩgwetwo hau gatagatĩ-inĩ kuri andũ matũire mĩciĩ na matirĩ marehe macira mao igoti-inĩ na njĩra ĩno ya kuga atĩ akũhe mũndũ wakuire na title yake yarĩ ho rĩtwa nĩ rĩake gũtirĩ ũndũ magĩkana na title nĩ ũhoro wa succession kana gũcitanga gĩkuũ, no mone mediator andũ acio me mũciĩ na nĩyo twĩtaga private mediation na gĩthũngũ, no mone mediator mamwĩte maikare thĩ handũ neutral matigagĩthiĩ kwang'ania kana kwang'ania, maikare handũ neutral nĩguo mahote kwarĩrĩria ũndũ ũcio na mediator na kũmateithĩrĩria amandĩkĩre ũiguano ũcio wao na macoke mathiĩ maregister igoti-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũkaga wega na tũrakĩũria mũingĩ wothe harĩ ũrĩ na tokĩrĩnyaga nĩ Kenya yothe na ona ihinda rĩtarĩ kũnene tũrakoretwo tũgĩ-sensitize kana tũgĩthomithia macibũ kũmamenyithia ũhoro wa marũa ma succession, tondũ macio namo nĩ marehaga thĩna mũno nĩ ũndũ nĩ arĩko aya mandĩkirwo atĩ nĩo ene ũrĩa ũrahurũkĩte. Ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkinyĩrithio wega mũno nĩgetha andũ magatuĩka nĩ mamenyeka nĩ arĩkũ ene mũciĩ ũcio, magacoka makaiguithia na magoka igoti-inĩ kana makona mediator privately na mediator nake akarehe ũndũ ũcio akamateithia maregister igoti-inĩ. Mũtito no tuge rĩngĩ harĩ macira marĩa ta igoti rĩa Kirogoya mũkoretwo rĩngĩ mũkĩneo marĩa makoretwo makĩgera njĩra-inĩ moko-inĩ maku rĩngĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona nĩ maraciara matunda, rĩngĩ njĩra ĩno ya mediation no tuge nĩ ĩciarĩte matunda mega? Matunda marĩa meho nĩ magũkenerera mũno tondũ ona rĩngĩ tuonaga magathĩti-inĩ nĩ mandĩkĩte Chief Justice akanarĩca akauga birioni cigana ũna nĩ irakorirwo igĩteithĩrĩria kumĩra economy-inĩ. Ũndũ ũcio ndingiuga atĩ ti wa ma, wĩho na nĩguo kũrĩ, tondũ cira ũtũrĩte igoti-inĩ kuma mĩaka ya 1980 1990 kana ona mĩaka 5-10 mĩthiru, ũkĩte kwa mediation no igwa nĩ thikũ 60 peke yake tuheagwo nĩguo tũhote kũiguithania family ĩyo tũkabanga thikũ iria megũka. Koguo andũ acio a family manina cira ũcio na maiguithania tuonaga makĩgeithana na magakenanĩra, tondũ maũndũ marĩa mokaga kwa mediation nĩ maũndũ marĩa metagwo ma civil kana ũndũ andũ marakararanĩria, ũhoro wa succession kana ũhoro wa ciana kũmenyerera child support kũrĩa aciari a ciana matiganĩte, na ũndũ ũrĩa ũtokaga kwĩ mediator nĩ wa criminal. Ũhoro wa criminal ũcio ndũtigũkorwo ũrĩ wa rũhonge rwa borithi na DPP, ũcio ti wa mwena wa mediation. No rĩu kũrĩ andũ angĩ makorwo mararũa nĩ ũndũ wa mũgũnda matarĩ magaya, acio nao nĩ makona tukagwo hena haingĩra kaũndũ gataga criminal kanini, tondũ mũndũ nĩ atemengire marigũ mene nĩ atemangire mĩmera yene agagĩcitangwo, na tukona atĩ ũndũ ũcio wa kũgaya mũgũnda kana gũcitanga gĩkuũ ũngĩkĩka no thire. Ngatho Wainaina wa Kĩaria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andũ mangĩiguithania nja wa igoti no kaũndũ kega oronako. Tũgũkinyia hau tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-Ini mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, tũcemania rĩngĩ kĩhanda Mũnyuge nĩ ũndũ wa mohoro gĩtaũ.
TV, muthegi wa ruriri. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria